Cable TV Kenya, beyond the real. Muthikiriria wakwa ni ndakugeithia o haria uri wa Sky Cable TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya wa umuthi ni ndoka nigetha twarie kigo ringi na turari na inyui ha muthenya ungi. Hamaritwa ni ngukuririkania ngwire njitagwo Bishop Nancy Runyiri kuma mwena wa Ikino na ni ndoka nigetha twarie kigo kia Ngai kuringana na uria mwathani ekwenda. Ndungataga na ministry itagwo Peace of Christ Christian Ministry na Ngai to ni ukurathima tugithie na mbere kuigua tondu wega mundu kumenya ritwa ria mundu. Muthenya wa umuthi ngwenda twarie kigo kia Ngai kuringana na roho mutheru ani gaidete ni tondu waku we muthikiriria wakwa nakio kigo kia Ngai kiria tukwaria ni ati ni kuri na hinya thiini wa witikio, hinya wa witikio ni tondu ria mundu etikia maundu manene ni mekikaga. Riria mundu etikia Ngai ni agaruraga maundu. Witikia gwaku murata wa mwathani nikuo kungituma ukinyukie uthie kundu kuraihu, na gwitikia gwaku kungikinya no ukorwo ndugwitikia Ngai uyu kana ukorwo witikio waku ni unyihanyihite uguo noguo maundu namo meguikara. No ndoka gukwira atiriri we witikio ni tondu ni kuri na hinya thiini wa witikio, na woya witikio ni uguthie na mbere murata wa mwathani ni tondu ni kuri na thiri thiini wa gwitikia, ni tondu thiini wa gwitikia ni kuri na gutherema, ni kuri na kuhandwo, ona ni kuri na gwika maundu manene ono mundu akionaga tatari na hinya na mundu akionaga tatagiriire. Na nikio ni ngenda tuthome kigo kia Ngai thiini wa ibuku ria kiambiriria 12 niho ngwenda tuthome mihari igana na hau ta iri uguo etatu na Ngai ni ukurathima. Na reke tuthome thiini wa ritwa ria Jesu tuone mundu wetikirie na riria arikirie gwitikia muturire wake ugicenjia. Riria arikirie gwitikia uria Ngai amwira akioya ikinya muturire wake ukigaruruka na kwaria maciirano cia Ngai igikinyanira. No korwo ndetikirie itingiakinyanirire. Uguo thiini wa gwitikia maundu maingi ni makinyanagira. Thiini wa gwitikia maundu maingi ni marugamaga. Maundu maingi ri ona ni monekanaga thiini wa gwitikia. Ni kuri umbi thiini wa gwitikia. Reke tuthome thiini wa ritwa ria Jesu kiambiriria 12 mwari wa mbere ni ngukwira tugukinyia. Maandiko maraiga na riri Jehova akira Abraham ati ukira uthame bururi uyu utoire ume kuri andu anyu ukiume nyumba ya thoguo uthie ukinye bururi uria ngakuonia, na nie ni ngatuma thiini waku kume ruriri runene na ni ngakurathima na ndume ritwa riaku rigie igweta, nawe urogatuika murathimithania. Na riri andu aria marakurathima ri na riri andu aria marikurathimaga acio ni ndiri marathimaga, na ningi mundu uria ungikakuruma ri ucio ninga muturagia na ndiru, nayo mihirira yothe ya thi ikarathimagwo ni undu waku. Reke tukinyie hau mwari wa ithatu. Maandiko matwariria uhoro wa mundu uyu uretwo Ibrahimu. Maandiko matwira Ibrahimu akirwo ni Ngai oime kuri andu ao. Ti undu muhuthu kwirwo utige uria ureka na meciria maku ni marakwira uguo niguo kuri na magakwerekeria na magakwira uguo niguo. No riri Ngai agakwira atiriri uguo tiguo kuri. Itikia atiriri meciria makwa ri mekundu megugutwara. Ibrahimu akirwo atiriri uma kuri andu anyu, uma bururi uyu wi thoguo, uma uthame uthie bururi uria ngakuonia. Akirwo uma uthie bururi uria ngakuonia, na akirwo atiriri kurathima ri ni ngakurathima, ona ruo ruciaro rwaku ri nie ni ngarutheremia. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai kiraiga wega Ibrahimu ndarĩire marigu. Ibrahimu no kuma oimire atekumenya kuri arathie, ni tondu ni amenyete wega Ngai uria uramwariria ri ni Ngai wiguaga, ni Ngai wikaga na ni Ngai utahenanagia. Ndirenda gukwira atiriri murata wa mwathani, Ngai uria wikuo ri, Ngai uria wombire iguru na thĩ ri
nĩ Ngai ũkũĩ na nĩ Ngai ũngĩkũnyita guoko wetĩkia nĩ egũkwĩka maũndũ manene wetĩkia rĩ ũndũ ũcio ũtahotaga gwĩka rĩ nĩ egũgũtwara na mbere hau ũtahotaga gũkinya rĩ nĩ ũgũkinya tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Ngai endaga kũhingũra Ibrahimu matũ amuonie atĩrĩrĩ ũngĩrekia kĩu ũnyitĩte rĩ nĩ mawe kwanyu na kũu nĩ gũikarĩte wega na nĩ ũgacĩire no ũngĩtĩkia rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene ngũgwĩkĩra na we ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩtĩkia kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai angĩgwĩkĩra. Ngai no kwambararie ũtuĩke taifa nene Ngai no gũtũra ikĩre kũraihu ũrainaga rwĩmbo rũmwe woine nyĩmbo 10 woine nyĩmbo nyingĩ ũrute CD nyingĩ Ngai no gũtongo no akũrathime ũtararĩ na mũciĩ ũgĩe na mũciĩ Ngai no kũrathime thuru kũigua ũmwĩtĩkie akwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa tiga kũgerera njĩra ĩno gerera ĩno na wagerera rĩa Ngai witũ akwĩra rĩ Ngai ndahĩtagia na nĩkĩo arera Ibrahimu etĩkie oime kũrĩ andũ ao ti ũndũ mũhũthũ kwĩra ũtige ũrĩa ũreka no ũtige ũbuate mũgambo waigua nĩ kũrĩ mũgambo ũkaga ũtũmĩtwo nĩ Ngai ũgakwĩra mwana wakwa tiga kuona tũtarĩ hamwe nawe gerera njĩra ĩno na wona wamĩgerera rĩ ũkona maũndũ manene ũkona kĩrathimo na toguo wiki mũtũrĩre waku ũgacenjia arĩa othe manacenjia rĩ macenjagia through gwĩtĩkia nĩ tondũ maandĩko maroiga wega thĩinĩ wa Hibirania reke tũthome thĩinĩ wa Hibirania na Ngai nĩ egũkũrathima Ahibirania 11 nĩ wega gũthoma maandĩko nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Ibrahimu angĩerirwo etĩkie aregane na gwĩtĩkia ndenda gũkwĩra ndangĩonire kĩrathimo ndangĩakinyanĩrie na Ngai wake ona Ngai ndangĩamũtuire mũthingu ona Ngai ndangĩamũtuire mwagĩrĩru ũguo rĩ ũngĩtuĩka mwagĩrĩru na ũtuĩke mũkinyanĩru na ũtuĩke mũndũ wa gũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ũtahotaga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ tondũ nganja rĩ ivunjaga maũndũ mwathani akumio nganja ivunjaga maũndũ nganja ivunjaga mũtũrĩre wa mũndũ itũmaga mũndũ age gũkinyanĩra mũndũ atũre na failure atũre yani mũndũ ũgwĩte mũndũ ũtangĩhota gũkinyũkia mũndũ ũtangĩhota kuma harĩa arĩ mwathani Ngai arogocwo no kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ Ahibirania 11 mwari wa 6 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no nginya etĩkie atĩ nĩ atũire ho na nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Nĩ waigua ũrĩa maandĩko maroiga mũrata wakwa atĩ gũtarĩ na gwĩtĩkia mũndũ ũrĩa ũtũraga atarĩ na gwĩtĩkia ndarĩ na gũkenia Ngai. Mũrata wa mwathani no ũkenie Ngai agũtware kũraihu no ũkenie Ngai akũhe kĩrĩa ũrenda no ũkenie Ngai na ndũgũkenia Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũreka ndũgũkenia Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũrona tarĩ guo we ũngĩka nĩgetha we mwenyewe agũthongithie mbere ũgũthonga na ũndũ wa kũmwĩtĩkia akũmenyithia wega njĩra ũragerera ti njega ũguo ũrauga ti wega maũndũ macio ũraria ti mega mĩthiĩre ũrathiĩ nayo ti mĩega wona akwĩra iga biacara ĩno tiga kũmwĩra no nĩyo ndĩrona tarĩ yo njega wona akwĩra niĩ nĩ njũkĩte nĩgetha ngarũnjenjie mũtũrĩre waku nĩgetha ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka kwĩ Ngai tiga kũmũria ingĩtĩkĩrĩka atĩa nĩ tondũ we nĩ amenyaga ũrĩa ũgwĩtĩkĩrĩka. Nĩkĩo maandĩko moiga atĩrĩrĩ atĩ gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa mwathani arogocwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkagia na gũtarĩ na gwĩtĩkia-rĩ gũtirĩ na gũkenia Ngai. Mwathani arogocwo nĩ gũkorwo maũndũ marĩa mũndũ ũrĩa ũrongoragia Ngai no nginya akorwo agĩtĩkia atĩ Ngai arĩ ho na nĩ ũheaga ũrĩa mũrongoragia. Kũrongoria Ngai nĩ kũmenya nĩ ekaga nĩ kũmenya nĩ atũire nĩ kũmenya nĩwe wombire igũrũ na thĩ no ũcio wombire igũrũ na thĩ-rĩ gũtirĩ kĩrĩma atangĩthengia thĩinĩ waku
gutire kirima atangithengia miturire-ini itu, gutire mbara atangituruirira, gutire nduma atangiguthengeria. Mwathani arogocwo. Nikio maandiko maraiga ati nake uria urongoragia Ngai no nginya amenyage ati ariho, na Ngai witu ndaceragirwo, Ngai witu ni aturaga ho. Mwathani arogocwo. Na nikio Ibrahimu amenyire wega onokorwo ari wa ruriri wa taiva ingi, onokorwo ari wa ruriri ritoikaine ni Ngai ati mwena wao, ruriri rwa Ibrahimu ti ruriri rwarongoragia Ngai, tondu ithe arongoragia maundu mangi. Mwathani Ngai arogocwo. Arongoragia maundu matiganite, no kugerera kuri Ibrahimu muthirimo wa kuma gwitera, mundu wahoyaga Ngai ng'eni akigua mugambo. Murata wa Mwathani, matuko maria turatura ni wega kuigua mugambo wa Ngai, ni wega kuigua uria Ngai arakwariria, ni wega guthoma kiugo na wakigua kaigua uria kirakwira, tondu kiugo kia Ngai ki muoyo na nikio kirehaga witikio. Haleluya. Tondu hatire hatari gwitikia, maandiko maiga hatire gukenia Ngai. Nake mundu uria urarongoria Ngai ri no nginya witikie ni atuire, no nginya witikie ni arakwariria, no onokorwo nduramuona ri no nginya witikie uguo arakwira ni umbi areka. Na wona wamenya uguo ri ni uguthie kuraihu, wamenya uguo ni ukugaruruka. Ona meciria maitu macenjagia riria twetikia Ngai, ni kumenya ni ekaga. Onokorwo nduri wamuona, wetikia kiugo arikio Ngai ugatuika wa kugaruruka, tondu thiini wa gwitikia ni kuri na hinya, ni kuri na gucenjio, ni kuri na kugarurwo. Ibrahimu akirwo ni ngukurathima, na igua Ibrahimu arerwo ni ekurathimwo. Ndienda gukwira ndari na mwana akoretwo undu hahikania, na maima itura riria mari na ithe na mathie itura ringi, nerwo riu ndukumana na thoguo thutha. Murata wa Jesu, no nginya tutige kuma meciria maitu thutha, no nginya tutige kuma miri itu thutha, tume roho wa Ngai thutha, tume kiugo kia Ngai thutha, tugie na gwitikia. Ni tondu riri mundu wa muturire wa kiroho ni gwitikia etikagia, na arikia gwitikia ugacenjia muturire wa mwiri. Mwathani Ngai akumio. Witikie muturire wa kiroho uria Ngai witu aratwariria, uria Ngai aratwatha, ucenjagia muturire wa mwiri. Ngai akonekana mithiire-ini yaku, kuri kiria uranyita na moko maku, Ngai agakirathima ni tondu wa gwitikia. Maandiko moiga atiriri ati Ibrahimu akirwo aume kuri andu ao, na akoretwo hindi ahikania, na maandiko maraiga ari wa miaka 70, no ni atiriri akiumagara uguo athiite. Na ndienda gukwira Ibrahimu ndathire haraya, atonetio gacira ga kurathimwo. Mwathani arogocwo. Atonetio gacira karia kuona indo, atonetie muturire wake ugicenjia. Murata wa Mwathani, ndoka gukwira ni kuri na hinya thiini wa gwitikia. Itikia Ngai uyu, na wona wetikia ri umurongorie ri. Maandiko matwira Hibirania ati niwe heaga aria mamuthongoragia ngerenwa yao. Uguo ni kuga atiriri ni uhoete matuko maingi, uhoete maingi na turite hau uhoete, na ni wonete ta gutari undu utacenjagia. Tetikia riu, toya ikinya ria gwitikia, tetikia Ngai waku, witikia atiriri Ngai uyu riu ni nguhoete matuko maingi, ni ngaritie na matuko maingi, no riu ni ngwenda gwitikia uria uranjira. Okorwo akwiraga gugerere haha, na ni wona hatire na njira, we mwire hau niho ngugerera, tondu niwe turaga njira weri-ini kuria gutari na njira, niwe wikiraga mai kuria gutari mai, kundu gutari kindu utangimera ri, we niwe utumaga utuike gwa kumera. Ibrahimu akirwo uma kuri andu anyu uthie kinya kuria ngakuonia. Na ndienda gukwira atiriri muthenya wa umuthi ni undu wa Ibrahimu gwitikia, atekurora uria atariĩ, atekurora miaka yake, atekurora kana ni ari ruciaro, Ngai akimuhe ruciaro. Mwathani arogocwo. Ngai akimuhe ruciaro, muturire wake ukirathimwo,
tondu thiini wa gwitikia ni kuthondekekaga maundu, ni kumbikikaga maundu unyinyi-ini waku ri wihokere Ngai. Mwathani akunio utungata-ini waku ri ta wihokere Ngai, haria hothe urugamite ri ta wihokere Ngai. Ministry o winayo ri ta wihokere Ngai, tetikia Ngai urehaga, tetikia Ngai wikaga, etikia Ngai utheremagia, etikia Ngai utongoragia, etikia Ngai ugaruraga, etikia Ngai ucenjagia. Na ndienda gukwira atiriri, ona thiini wa honokio vile guo niguo gukoragwo, ni gwitikia twitikagia ati Jesu niokire agikua ni tondu witu na agituika wa gutucenjia, tugikua nake na tukiriukanira nake. Mwathani Ngai arogocwo. Na riri murata wa Mwathani, kugerera undu ucio onokorwo ndurawona na maitho maku ri thiini wa kiroho ri niguo gwikikaga maundu, tondu maandiko moiga kuringana na witikio waku, kuringana na uria urarongoria Ngai niguo arakuriha ngerenwa yaku. Na ndienda gukwira atiriri, uhoro wa witikio, uhoro wa witikio kuringana na Mwathani Jesu eragaga atiriri, ukira uthie witikia gwaku nikuo gwatuma uhone, ukira uthie ukira witware. Mwathani Ngai arogocwo. Nikioiga Ngai ni amurongoria, ni warihaga mundu kuringana na uria witikitie. Ni kuri hinya thiini wa gwitikia. Ni uthinikite muno, ni uturite matuko maingi murata wa Mwathani, urutaga giki na giki na giki na giki murata wa Ngai. No riri tageria gwitikia. Haleluya. Tageria gwitikia, tageria gwitikia, ni tondu maandiko maraiga atia, tangeriei muone kana ndikumũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, tanjĩtĩkiei. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga, njĩtĩkiei muone kana ndikumũhingũrĩra mĩrango. Haleluya. Na rĩrĩ warĩkia gwĩtĩkia ti mũrango ũmwe kana ĩrĩ hingũkaga. Mwathani arogocwo. Tondũ Biblia yoiga atĩrĩ, Ngai arĩhaga mũndũ ngerenwa yake kuringana na ũrĩa etĩkĩtie, kuringana na ũrĩa amuoete, kuringana na ũrĩa amũigĩte kiwango. Mwathani Ngai arogocwo. Ũgima waku rĩ wa kĩroho rĩ ũkũmata na ũrĩa ũretĩkia, ũkũmata na ũrĩa ũrona Ngai na ũrĩa ũramũigua. Gũkinyũkia gwaku rĩ ũkwamũkĩra kuringana na ũrĩa ũretĩkia Ngai. Gũthiĩ na mbere rĩ ũgũthiĩ na mbere kuringana na ũrĩa wetĩkia Ngai, tondu Ngai ararĩha kuringana na ũrĩa ũramwĩtĩkia. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ kũrĩ na gwĩtĩkia, nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, gũtarĩ na gwĩtĩkia gũtirĩ na gũkenia Ngai. Na nĩkĩo nĩngwenda gũkwĩra wega gĩtũmi kĩa Iburahĩmu arathimwo. Tareke tuone Aroma 4 na Ngai nĩegũkũrathima. Haleluya. Tuone Iburahĩmu gũtirĩ kĩndũ arutire, ndambire kuga nĩ ekũruta, no rĩrĩ mahinda marĩa Ngai amũrorire na akĩona ngoro yake nĩ anjia kũmũrongoria, tondu kwanjia kũrongoria Ngai nĩ gwĩtĩkia. Mwathani Ngai arogocwo. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twambaga kũruta magongona. Haleluya. Ũkamba gũcaria nĩkĩ ũngĩnyita ũthiĩ nakĩo. No rĩrĩ maandĩko maroiga meciria maku matani o rĩmwe mambe metĩkie, na marĩkia gwĩtĩkia rĩ wakinyũkia ikinya wonjie kuona ũrĩa Ngai areka, wanjie rĩu kũruta kĩrĩa ũraruta. Mwathani Ngai arogocwo. Na ndũraruta nĩ tondu wa kũnengera Ngai nĩgetha gwĩkĩona nĩ ngatho ũracokia, nĩ tondu wa maciaro ma gwĩtĩkia, maciaro ma gwĩtĩkia. Na ndĩrenda gũkwĩra arĩa manatwarana na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, ona magongona marĩa manaruta nĩ tondu wa gũcokia ngatho. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩkĩo Daudi oigire atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngũthukĩra Ngai nakĩo, nĩkĩ ngũnengera Ngai nĩ tondu wa mawĩko marĩa njĩkĩte. Tondũ Daudi mũtũrĩre wake warĩ mũtũrĩre wa Ngai. Maandĩko makoiga guoya gĩkombe kĩa ũhonokio thathagia rĩtwa rĩake, akĩoya igongona rĩrĩa arutĩirwo, akĩrũgama narĩo mbere yake, akĩmwĩra nĩ wega, nĩ
tondu wa ria utwarite ni wega ni tondu wa maria undikiire murata wa Mwathani kiugo kia Ngai kiroiga Ngai ni arihaga mundu ngerenwa ndoka gukwira thiini wa gwitikia ni kuri na kundu Ngai agutwara ni kuri na maundu Ngai aragwikira ni kuri na kwambarario ni kuri na gucenjia haleluya ni kuri na ritwa rieru riria Ngai witu agukuhe thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani akumio ndenda guthoma Aroma 4 namo twanjie muhari wa 3 tuthome muhari wa 3 maandiko maroiga atiriri ni undu ri tuthomaga atia maandiko-ini tuthomaga uu nake Ibrahimu ni etikirie Ngai naguo undu ucio agitwirwo tari uthingu enaguo haleluya maandiko maroiga wega ati tuthomaga wega Ibrahimu ni witikia etikirie Ngai nake agituo ni muthingu mbere ndatuitwo muthingu ona korwo athire oro uguo matari na Ngai angeikarire aria mundu wa kawaida no riri ndoka gukwira mundu uria witikagia ndakoragwo aria wa kawaida ringi mundu uria witikagia agatwarana na Ngai agakinyukaniria na Ngai akaigua mugambo wa Ngai na gekaga uria mugambo waiga kana uria kiugo gikitondekio mugambo kiaiga maandiko moiga mundu ucio ni gucenjia cenjagio mundu ucio ni gugarurwo agaruragwo maandiko moiga ati nake Ibrahimu haleluya maandiko matira ati nake Ibrahimu ati ni gutikia etikirie nake agituo tari uthingu enaguo haleluya uguo thingu ni utumaga mundu aheo ritwa rieru aheo ngerenwa njeru agituo tari uthingu enaguo tari uthingu enaguo uguo ri muturire wake ugicenjia agituo mundu muthingu agituo muthiritu wa Ngai agituo wa kuiguaga Ngai nawe ndoka gukwira atiriri thuru gwitikia no utuike muthingu haleluya no andu moiga ati guku thi ino gutire mundu ungitura he muthingu ndiuka ni gwitikania na kiugo kiu no ni atiriri kiugo kia Ngai kiaiga twamwitikia atwira twetikie Jesu Kristo ni tugutua thingu tiga kwenda kumenya atuagira andu athingu ku tondu niwe ugite Mwathani arogocwo niwe ugite ati wana wamwitikia ni ugutuika muthingu thiini wa ritwa ria Jesu haleluya wamwitikia ni ukugarurwo ni ugucenjio na ngerenwa yaku ri kiria urabata ukorwo winakio thiini wa guku thi thuru gwitikia gigatuika gia kumbika ukagia nakio utarari nakio ukagia nakio ukagia na hinya ni tondu wa gwitikia ugatura ni tondu wa gwitikia ukehanda ni tondu wa gwitikia Mwathani Ngai arogocwo haleluya nikio maandiko matwira wega ati nake Ibrahimu ni tondu wa gwitikia agituo ni uthingu enaguo agituo wa kugairwo uthamaki agituika wa kuheo mwana agituika wa kuheo migunda agituika wa kuonekerwo agituika haleluya wa guturania na Ngai atari wa guturania na Ngai agituika wa guturania na Ngai muthenya wa umuthi ndoka gukwira atiriri kwina hinya thiini wa gwitikia kwina hinya thiini wa gwitikia ni kuri na hoti thiini wa gwitikia ni kuri na gucenjia thiini wa gwitikia kirathimo giaku gi thiini wa gwitikia gutherema gwaku gwi thiini wa gwitikia Ibrahimu angiaragire ndangiatuikire muthingu tondu ngituika muthiritu wa Ngai utari muthingu ndoka gukwira wega piu angikorwo nduri muthingu ndungituika muthiritu wa Ngai kiria giatumire Ngai ambia mutesti na gwitikia nigetha arore kana ni agwitikia nigetha ahota gutwarana nake na nikierigwo ciiraniro akirwo atiriri ni ngukurathima na ni ngukuhe ruciaro na ni ngugwika maundu manene na atiriri mundu uria wakurathima ri ni ngamurathima no uria wakuruma ri no ngamuruma
Mwathani arogocwo ati ona niĩ ngamũtũria na ndirũ. Ũguo nĩ kuonania agatuĩka mũrume nĩ Ngai. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, watuĩka wa gwĩtĩkia thũ icio ũrona na kĩrĩa ũrona mbere yaku tarĩ kĩo kĩngĩgirio thiĩ na mbere. Mũrata wa Mwathani, kĩrĩa ũrona tarĩ kĩo kĩngĩgirio thiĩ na mbere. Ndenda gũka gũkwĩra wega atĩ mũrata wa Mwathani ti kĩndũ. Haleluya. Hatirĩ kĩhingo. We nĩ warona ta harĩ. Hatirĩ. Haleluya. Hatirĩ kĩhingo. Haleluya. We nĩ warona ta harĩ. We nĩ warona ta hingĩrĩirio. No tetĩkia wone irathimo ciaku. Tetĩkia ũgĩtuĩka mũthiriti wa Ngai. Na kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Nja ya Ngai nĩkiuo gũtarĩ kĩndũ. Nja ya Ngai reke ngwĩre gũtirĩ ũhotani no macindano. Mwathani agocwo. Nja ya Ngai no macindano. No rĩrĩ thĩinĩ wa kwĩtĩkia-rĩ, thĩinĩ wa Ngai na gũtwarana na Ngai-rĩ, mũrata wa Mwathani gũkoragwo na kaũndũ kahũthũ. Kabiacara wambĩrĩria gagatherema. Kaũndũ wanjĩrĩria gwĩka Ngai agakambararia. Wathiĩ handũ Ngai agakũheithia gĩtĩo. Mũthenya ũmwe nĩndoka kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gwĩtĩkia Ngai witũ aragũtongoria. Thĩinĩ wa gwĩtĩkia Ngai witũ arakwambararia. Kĩu ũrabatara-rĩ, thĩinĩ wa gwĩtĩkia Ngai witũ arakũnengera. Tondũ Ngai witũ nĩwe ũheanaga. Ngai witũ nĩwe wĩkĩraga kũrĩa gũtarĩ. Mbegi iria itarĩ-rĩ, Ngai nĩwe wĩkĩraga. Agekĩra akaihũrĩrĩria makũmbĩ mau. Makũmbĩ maku-rĩ nĩ mekũihũrio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ibrahimu njĩra ciake ciothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩtuĩka wa gũtwarana na Ngai. Agĩtuĩka wa kuonekerwo nĩ Ngai. Na ciatho ciake igĩtuĩka cia kũndirwo nacio nĩ Ngai. Tondũ Ngai arĩa mamwĩtĩkĩtie nĩ amarũagĩrĩra. Tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Ũrona atĩa Ngai akiuga kũgĩe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ we gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩiga igũrũ rĩake. Ũkagĩa. Ũrona atĩa ũguo noguo kũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai ũcio nĩwe wĩkuo na nĩwe ũrũgamĩte na ndaracenjia na ndaragarũrũka. Ũguo nĩguo arĩ na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ngai ũtacenjagia kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ na wega wa Ngai na thayũ ũrĩa ũteithũra na maũndũ mothe thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Na mũrata wa Jesũ wona warĩkia gwĩka ũguo, Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega. Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ngai witũ nĩ egũgwĩkĩra hinya tondũ ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani Ngai arogocwo atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu agĩtua mũthingu. Haleluya. Agĩtua mũthingu. Gwĩtĩkia tu gũtarĩ igongona arutĩte. Haleluya. Na rĩkorwo mũndũ wa Ngai, na rĩkorwo wanjigua ũgarũrũke wĩre Ngai kuma rĩu nĩ ndagwĩtĩkia na nĩ ngũtwarana nawe. Na rĩkorwo. Haleluya. Na rĩkorwo mũrata wa Mwathani wetĩkĩra kũgarũrũka tu wĩtĩkie Ngai nake Ngai andamane nawe. Ngai atwarane nawe. Ngai agwĩke maũndũ motũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ arĩa mamũiguaga na makamwĩtĩkia nĩ kũrĩ na ũhotani, nĩ kũrĩ na kũgarũrũka, nĩ kũrĩ na kũgĩa na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko matwĩra wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ta reke tũthome mũhari wa 4. Arome tũgũthomaga 4 mũhari wa 4. Ĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũruti wĩra-rĩ, mũcara ũrĩa agwataga ndũtuagwo atĩ nĩ ũtugi tiga thirĩ wa kũrĩhwo. Haleluya. Taigua atĩ mũruti wĩra-rĩ, mũcara ũrĩa agwataga ndũtuagwo atĩ nĩ ũtugi tiga thirĩ arĩhagwo. Mũrata wa Ngai, mũtũrĩre waku-rĩ ndũkae gwĩtĩkĩra gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ ũrutaga wĩra wa Ngai nĩgetha Ngai akũrĩhe. Haleluya. Kũrwa gũtuĩka ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga kĩrĩa twamũkagĩra kwĩ Ngai twamũkagĩra nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Tondũ mũruti wĩra-rĩ, wĩra ũrĩa wothe arutaga-rĩ atĩ ndũtuĩkaga atĩ ũtuĩkaga no mũcara ararĩhwo na hau hatirĩ ũtugi. Ũguo hatirĩ atĩ waheo oro ũguo tũhũ. No rĩrĩ ũngĩka ũndũ nĩ tondũ nĩ wetĩkia Ngai, uge na rĩu ngũrũgama ũũ na nĩ ndatua matua tondũ nĩ ndetĩkia Ngai, kĩrĩa gĩothe ũkũheo nĩ tondũ wa ũtugi. Mwathani arogocwo. Ũgũthiĩ na
tondu wa tugi ugutura ni tondu wa tugi urikiragwo hinya ingo ciothe ni tondu wa tugi wona wamenya uria Ngai agwikira ugakioya kagondu gaku ugatwara he Ngai ukamwira Mwathani ndaruta ni ndu wa gucokia ngatho ni tondu ni undugite tondu turatura ni tondu wa tugi. Mwathani Ngai arogocwo. Turatura ni tondu wa gwitikia ati ni kuri Jesu wokire ni kuri hinya waimire iguru uheage aria matari na hinya ni kuri utugi waimire iguru wona twawitikia tukamenya ni ugaruraga maundu ni kuri utugi wokire ukiuma iguru nigetha ngoro iria nditu ngoro iria njuru itetikagia ngoro icio ihehenjeke ituike cia gwitikia. Mwathani Ngai arogocwo. Ndukae kuona Ibrahimu tatari na mwiri na thakame ari na mwiri na thakame no riri maandiko maraiga wega ati Ibrahimu ngoro yake igicenjia through tu kuigua akiuga reke njitikie tu reke njitikie Ngai uyu wanjira atiriri umathie kuria ngakuonia. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Ithuĩ na ithuĩ mũtũrĩa tũratũgĩa matukũ makũrigĩrĩria vile guo nĩguo tũrabatara gũikara twĩtĩkie wokire akiuma igũrũ agatwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ na nĩngũtũrania na inyuĩ na nĩndĩrĩmũhandaga kĩrĩa mũrĩhoyaga rĩ nĩndĩrĩmũheaga tondũ thĩinĩ wa gwĩtĩkia atĩ nĩekaga na nĩaheanaga nĩ kũrĩ na kwĩnyitĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ mundu nyina wa kana Sarai mahinda maria erirwo ni akugia mwana riria ni atakugia na nganja Ngai akimukinyira Sarai oigire ndigwitikia nake akira ihinda ta riri ni ukenyitira mwana. The same manu wa Samson na ithe wa Samson oguo niguo merirwo ati ihinda ta riri na mari akuru ni mukenyitira mwana. The same Sakaraya oguo noguo erirwo na nikio ndirakwira andu aria megutũrania na Ngai andu aria megũikarania na Ngai ni aria maraigua aria aramera nao magetikia tondu maundu mombĩkaga ni undu wa gwĩtĩkia na kĩrĩa gĩothe kĩũmbagwo nĩ wĩtĩkio nĩ gĩtuĩkaga gĩa kũrũgama nĩ gĩtuĩkaga gĩa gũtũra nĩ gĩtuĩkaga gĩa gũthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgũtũra tiga kuona ta ũrathira nĩ ũkwĩhanda tiga kuona ta ũtangĩhanda tiga kuona ta Ngai agũtiganĩirie. Ngai nĩ okĩte wa mwĩtĩkia mũtwarane nake step by step ikinya gwa ikinya torĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu akinyire nake ikinya gwa ikinya. Biblia yugaga onokorwo nĩ onaga ta atekwĩhanda na akona ta atakagĩa mwana agĩire ciana akĩgĩa ciana nyingĩ agĩtuĩka ithe wa rũrĩrĩ onawe rĩ kĩrĩa ũtarĩ no ũgĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndoka gũkwĩra wamũkĩre thĩinĩ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na mũtũrĩre waku ndũrĩ hĩndĩ ũgũtũra ũrĩa tũrĩte wona warĩkia gwĩtĩkia tondũ maandĩko moiga nĩwe ũrĩhaga kũringana na mũndũ ũrĩa etĩkĩtie ngerenwa yake nĩwe wambararagia mũndũ kũringana na wĩtĩkio akamũrĩha ngerenwa yake. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩkĩo wonaga andũ angĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia no matũre maiguagĩra arĩa angĩ ũiru ũkona mũndũ nĩ araigua ũiru tondũ mũndũ ũcio nĩ ariftwo na ndũramenya kana nĩ gwĩtĩkia etĩkirie ũrĩa ũngĩ nĩ oirwo ũrĩa ũngĩ nĩ ekĩrwo hinya nĩ atherema maũndũ marĩa nĩ mekĩka mũtũrĩre wake nĩ wacenjia no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ onawe ũngĩtĩkia. Haleluya. Ti tondũ wa kwĩrutanĩria ti tondũ wa maũndũ manene no Biblia yuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu akĩoneka na thingo na kuma hau rĩ nĩho kĩrathimo gĩake kĩoimire nĩho gũtherema gwake kwoimire. Onawe atĩkia rĩ nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Mũciĩ waku ndũkũrime-inĩ ũguo ũrawona ona mũtũrĩre waku mũtheremere-inĩ waku rĩ ndũkũikara ũguo ũrawona ngoro yaku rĩ ndĩgũikara ũguo ũramĩona nĩ tondũ rĩrĩ Ngai we mwenyewe nĩwe ũcũthagĩrĩria ngoro nĩwe ũrĩhaga ngoro kũringana na ũrĩa ngoro ĩhana. Mwathani Ngai arogocwo. Ngoro ĩtĩkagia ĩtuĩkaga mũrata wa Ngai ngoro ĩtetĩkagia Ngai amĩikagia haraihu. Mũrata wa Mwathani ndahoyagia na
gwĩtĩkagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoyagia na ngorera na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hau ũrĩ tiga ũgakorwo rũciũ, hau ũrĩ tiga ũgakorwo mwaka ũyũ ũgĩthira, hau ũrĩ tiga gũkorwo ithaa rĩu rĩngĩ, nĩ tondũ wĩtĩkio wĩkaga maũndũ hau. Hallelujah. Ona thĩinĩ wa salvation twetĩkia Jesũ Kristo ũcio wokire akĩrutwo igongona rĩmwe na rĩa kũigana, tũcenjagio hau tũkagarũrwo, andũ magakuonaga tarĩ Kamau ũrĩa maronete, makona tarĩ Joseph ũrĩa maronete, tarĩ Kesi ũrĩa maronete, no rĩrĩ matiramenya nĩ wacenjirio, nĩ wagarũrirwo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia atĩ Jesũ Kristo nĩokire agĩkũrehera thirĩ, agĩkũruta thĩinĩ wa gĩkuũ, agĩgũthambĩria thĩinĩ wa thamaki wa mũriũ. Tareke tũthome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Thĩinĩ wa Akolosai, Ngai nĩegũkũrathima. Akolosai 1. Haleluya. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene. Reke tũtwarane o ũguo na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Haleluya. Akolosai 1, reke tũthome nawe. Haleluya. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akolosai 1 mũhari wa 13 nginya 14 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake nĩwe watũhonokirie agĩtũruta watho-inĩ wa nduma, agĩtũthamĩria ũthamaki-inĩ wa mũriũ ũrĩa endete mũno. Haleluya. Ũcio nĩwe watũkũũrire nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Kaigua wega, ndakwĩra vile thĩinĩ wa Mwathani, thĩinĩ wa kũhonokio nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia. Haleluya. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia. Oguo ũretĩkia nĩ ũkũgĩa kĩndũ, oguo ũretĩkia nĩ ũgũtherema, oguo ũretĩkia nĩ ũkũthiĩ na mbere, nĩ ũkuoywo na igũrũ. Ũhoro wa wĩtĩkio, ũhoro wa honokio noguo gũkoragwo kũhana. Mwathani arokumio nĩguo gũkorwo kũhana. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ nake nĩwe watũhonokirie agĩtũruta thĩinĩ wa nduma. Mwathani arogocwo. Agĩtũruta thĩinĩ wa nduma ya gĩkuũ, agĩtũthamĩria thĩinĩ wa thamaki. Haleluya. Wotheri wa mũriũ arĩwe Jesũ Kristo. Mwathani Ngai arogocwo. Ũguo rĩ, ũhoro wa kũmenyana na Jesũ Kristo nĩ kũrutwo tũrutagwo, nĩ gũthamio. Na no ngũrie kĩũria, angĩkorwo wĩ Nairobi na uge rĩu nĩ ũgũcoka gĩcagi, ũthamĩre gĩcagi-rĩ, no ugage wĩ Nairobi, ndũngiuga wĩ Nairobi. Haleluya. No torĩa ũngĩrathimwo ndũngĩcoka kũina rwĩmbo atĩ ndũrĩ mũrathime, ũriugaga na ndĩ mũrathime, niĩ rĩu ndĩ mũrathime wa Ngai. Haleluya. The same ũhoro wa honokio ũguo nĩguo kũrĩ. Maandĩko matwĩra Jesũ arĩkia gũka-rĩ, ahonokagia mũndũ, akamũruta thĩinĩ wa gĩkuũ, akamũruta thĩinĩ wa nduma, akamuoya, akamũthamia, agathamĩrio thĩinĩ wa thamaki-inĩ wa mũriũ wotheri. Mwathani Ngai arogocwo. Wa muoyo, ũguo ũgatiga gũikara mwena ũrĩa ũgaikaraga mwena ũyũ, na ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ gwĩtĩkia atĩ nĩ arutĩte wĩra. Haleluya. Na ndĩrenda gũkwĩra mũrata wa Jesũ arutire once, rĩmwe na rĩa kũigana, na akĩrĩkia. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũguo rĩ, ũkĩruta wĩra ũrĩa ũraruta-rĩ, ũgĩka ũrĩa ũreka-rĩ, ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ-rĩ, through gwĩtĩkia-rĩ, hamwe na kũmenyana na Jesũ Kristo-rĩ, menya ndũrĩ mũndũ wa kawaida we ũrathikĩrĩria. Ũguo ũraigua, menya ndũrĩ wa kawaida. Kũrĩ ũndũ Ngai aragũcenjeria, kũrĩ ũndũ Ngai aragwĩkĩra, he andũ aragũtwara, he maũndũ arakũruta thĩinĩ wamo, nĩ arakũruta thĩinĩ wa nduma ya gĩkuũ. Mwathani aragocwo. Tondũ gũtũ gwaku nĩ kũraigua, gũtũ gwaku nĩ kũraigua. Ũguo kũraigua nĩguo Ngai arenda ũigue atĩ nĩokire agĩkũruta thĩinĩ wa nduma-inĩ ya gĩkuũ, agĩgũthamĩria thĩinĩ wa thamaki-inĩ wa mũriũ wotheri wa tene na tene. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ agĩtũkũũra kuma mehia-inĩ maitũ. Tamenya ũguo ũraigua, nĩ ũrakũũrwo, ũrarutĩrwo wĩra ũkahora, tondũ nĩ ũraigua mũrata wa Mwathani. Na kuma rĩu-rĩ, ũgũtuĩka mũthiriti wa Ngai, ũgũtuĩka mwendwa wa Ngai, nĩ tondũ thĩinĩ wa gwĩtĩkia kũu ũraigua-rĩ, nĩ kũrĩ na hinya. Haleluya. Kwĩna hinya wa gũcenjia, kwĩna hinya wa gũtũũria na gũtwara na mbere, kwĩna hinya wa gũthamio,
kuoywo ndiri oreyoya roho waku oroyo karutwo haria gikuo-ini ugathamĩrio thĩinĩ wa muoyo ũgatũra muoyo hamwe na Jesu Kristo. Na nĩkĩo Jesu Kristo erire arutwo ake thĩinĩ wa Johana 15 mweri wa 3 akĩmera atĩrĩrĩ, na rĩu mũrĩ atheru nĩ tondũ wa kiugo kĩu mũraigua. Kiugo kĩu kĩaingĩra gũtũ-inĩ gwaku-rĩ nĩ kĩragũcenjia, nĩ kĩrakũgarũra, nĩ kĩragũtwara kũraihu, nĩ kĩratũma ũhingũrĩrwo mĩrango, nĩ kĩratũma ũcenjio rĩtwa, nĩ kĩratũma Ngai witũ agũtue mũrata, nĩ kĩratũma we mwenyewe ũtuĩke wa gũtuĩka rũrĩrĩ rũnene ta ũrĩa Iburahĩmu ekirwo. Mwathani Ngai arogocwo. Ũngĩika ikũrũkia hau mbere no ũigue kiugo kĩa Ngai gĩkiuga hau aroma tũgũthomaga inya ũika ikũrũkie. Maandĩko maroria atĩrĩrĩ, kana Iburahĩmu atuirwo mũthingu mbere ya kũrua kana arĩkia kũrua. Maandĩko makoiga akĩrwo nĩ Ngai-inĩ kũrĩ andũ onetĩkie ndaruĩte. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ngai ndararora ũrĩa ũtariĩ. Haleluya. Ngai ndarakũrora, Ngai ndararora ũrĩa ũhana, arabatara tu ũgarũrũkie ũguo kidogo tu ũmwĩtĩkie atĩ nĩ akuire nĩ ũndũ waku, na akire nĩ ũndũ waku, ona kuo gũtũũra gwaku-rĩ ũgũtũũra nĩ ũndũ wa Jesu. Ũguo nĩguo Iburahĩmu etĩkirie, na thĩinĩ wa gwĩtĩkia-rĩ Ngai akĩmũcenjeria, thĩinĩ wa gwĩtĩkia-rĩ Ngai witũ akĩmũgarũra, thĩinĩ wa gwĩtĩkia Ngai witũ akĩmũhanda. Ona ndoka gũkũra thĩinĩ wa gwĩtĩkia amũkĩra kwĩhanda gwaku, thĩinĩ wa gwĩtĩkia amũkĩra gũcenjia gwaku, amũkĩra gũthamio gwaku thĩinĩ wa gwĩtĩkia atĩ Jesu nĩ okire nĩ ũndũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkia atĩ Jesu Kristo nĩ akũgarũrĩire mũtũrĩre. Gũtiramakania kana we nĩ ũhetwo marĩtwa maingĩ, no kwĩrĩrĩa rĩtwa rĩrĩa Ngai witũ arakũhe, tondũ ona Iburahĩmu arĩkia gwĩtĩkia ndacokire gwĩtwo, haleluya, ndacokire gwĩtwo ũrĩa etagwo, etirwo Iburahĩmu na hingo etagwo Abrahamu. Ũguo ndĩenda gũkwĩra nawe through gwĩtĩkia gũtiramakania ũtagwo atĩa, no Ngai no egũkũgarũrĩra rĩtwa, tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia, nĩ kũrĩ na gũcenjia thĩinĩ wa gwĩtĩkia. Na gũtarĩ na gwĩtĩkia-rĩ, maandĩko matwĩra Ahibirania atĩ gũtirĩ na gũkenia Ngai, no arĩa mamwĩtĩkagia Ngai witũ nĩ amonagia ũrĩa maramuoya na akamahe mũndũ kũringana na kĩrĩa ahoete. Ũguo ndĩenda gũkwĩra nĩ kũrĩ na kĩrathimo gĩaku, haleluya, nĩ kũrĩ na kĩrathimo gĩaku, nĩ kũrĩ na kuonekerwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega wa Ngai nĩ mũingĩ kũrĩ arĩa metĩkagia. Mwathani arogocwo. Na ndoka gũkwĩra rĩngĩ na nĩ ngũgũtĩtĩrithia, arĩa othe manatwarana na Ngai gũtirĩ mũndũ ũrĩ waconoka, arĩa othe manatuĩka thiriti ya Ngai, arĩa othe manatuĩka arata a Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, gũtirĩ mũndũ watũũraga ũrĩa atũũraga, acenjagio, agagarũrwo maũndũ, akarathimwo. Ndona tũngĩrora Ayubu, maandĩko moigaga tondũ arĩ mũrata wa Ngai arathimirwo kũrathimwo, arĩ na indo nyingĩ, ona acemania na mathĩna-rĩ Ngai okire akĩmagarũrania kahinda kanini, akĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, akĩmũgarũrĩra maũndũ. Ndĩenda gũkwĩra thĩna ũcio ũragerera through gwĩtĩkia Ngai nĩ aromba maũndũ manene, ũgarũranĩrio, haleluya, ũcenjerio, ũcenjerio, ũthiĩ na mbere, haleluya, tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ na Ngai, na Ngai ũcio ndahana mũndũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai ndahana mũrata waku kana arata aku. Mũini wa rwĩmbo aroigire nĩ akĩrĩte arata akwa 10,000. Mwathani akũmĩo. Ta imagine wĩna arata 10,000. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ akĩrĩte arata aku 10,000. Nĩ tondũ wa kĩ? Wa mwĩtĩkia. Ngai witũ ndoragia mũndũ kana nĩ ũkũrathimwo. Ngai witũ ndoragia mũndũ kana nĩ egũgũtheremia. Ngai witũ ndoragia mũndũ kana nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ngai witũ ndoragia mũndũ kana ũyũ ndume ndũgũ nake, kana wonaga ng'ani atĩa, kana nĩ wega ngoro ndĩ hamwe nake. Aca, Ngai athiaga straight kũrĩ mũndũ ũrĩa mwĩtĩkĩtie, tondũ nĩamenyaga wega gũtirĩ mũndũ ũtũranagia na Ngai akarinaini ũrĩa atũraga. Ũguo ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na wega wa Ngai, nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa Kristo Jesu, na ndoka gũkwĩra wamũkĩre, ndoka gũkwĩra wamũkĩre hinya wa Ngai
we thiini wa gwitikia ndoka wa kukwira wa mukire kugarurwo gwaku thiini wa ritwa ria Jesu gucenjia gwaku thiini wa ritwa ria Jesu guthamio gwaku urutwo thiini wa gikutagio muoyo-ini muthenya wa umuthi ni tondu wa gwitikia uturanie na Ngai na matheria maku ri Ngai twaguthengerie tondu maandiko matwira atiriri niguturekera aturekagä atuthengagiria mehia maitu mwathani Ngai arogocwo uguo niguo maandiko matwira mwari wa 14 ati ni undu ucio ri niwe watukũrire na agĩtũrekera mehia maitu mothe mwari wa 14 Kolosai 1 uguo ri the moment wetikia wega wa Ngai waingĩra ngoro-inĩ ciaku warĩkia gwĩtĩkia wĩtĩkio ũmbaga maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũgatiga gũtuĩka wa gũkũ thĩ ũgatuĩka gũtuĩka mũndũ wa kawaida andũ no makuone wĩ wa kawaida no maitho-inĩ ma Ngai ndũrĩ wa kawaida thĩinĩ wa tungata waku thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga ũndũ wothe ũrĩkaga nĩ tondũ wa Ngai ndũrĩ mũndũ wa kawaida. Ibrahimu arutirwo kũrĩ athuri arĩa angĩ agĩtiga gũtuĩka mũndũ wa kawaida. Mũrata wa Mwathani na niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ we ndũrĩ wa kawaida we mũndũ ũĩkaine nĩ Ngai we mũndũ wendetwo nĩ Ngai na nĩkĩo arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake ĩtĩkĩra kũigua kiugo gĩkĩ na wona waigua kiugo gĩkĩ nĩkĩrĩ na gũgũcenjia nĩkĩrĩ na gũkũrathima nĩkĩrĩ na gũkwambararia nĩkĩrĩ na gũcenjio. Mwathani Ngai arogocwo haleluya tondũ nokĩo kĩgarũraga. Ndenda gũkwĩra gũtirĩ igongona rĩgarũraga mũndũ ona ũngĩruta rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ no wetĩkia rĩ coka woe igongona rĩaku coka woe indo ciaku ciothe na nĩkĩo tũrathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria after Ibrahimu kũigua na kumagara na gũthiĩ rĩ maandĩko maroiga Ngai akĩmwĩra ndehera igongona ũrehe nyamũ ciothe iria ciĩthũkaga agĩciatũrania njatũ na maandĩko moigaga rĩrĩa cigĩrĩire metha-inĩ Ngai agĩũka igongona rĩu rĩothe rĩkĩo nĩ Ngai na maandĩko maroiga hau akĩrwo nĩ ngũrathimĩte akĩrwo maũndũ manene tondũ athire gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na mũgambo wa Ngai ũkamũtua. Ngai arogũtua mũthenya wa ũmũthĩ mũrata wa Mwathani Ngai arogũtua ũrĩa wendaga Ngai arogũtwara harĩa wendaga Ngai arokuoya kwambararie kũringana na meria ma ngoro yaku nayo ngoro yaku rĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa kiugo kĩu waigua Ngai nĩ agũtuĩte mũthingu na agagũtua mũtheru tondũ twathiĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tondũ we nĩ mũtheru nĩ atũtuaga theru twaingĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu na akĩingĩra thĩinĩ witũ tondũ nĩ ciĩranĩro ciake nĩ atũtuaga akinyanĩru. Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromwĩka wega Ngai witũ aromwerũhĩria hinya ũgĩthiĩ na mbere matukũ ma marigĩrĩrio ũmenyete wega gwĩtĩkia gwaku nĩ gwa kũmbĩra maũndũ na nĩ gũthiĩ na mbere na gũkũmbĩra maũndũ tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga Ngai witũ nĩ ekaga na Ngai witũ ndahana mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkinyia hau na ngwĩre Ngai witũ akũrathime na ngwĩre Ngai witũ agwĩke wega na Ngai witũ agwĩkĩre hinya matukũ mothe marĩa ũratũũra tiga kũrora na thutha tondũ ũngĩthiĩ na mbere gũkora Ibrahimu erirwo ndũkanarore na thutha kana mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho tũũra ũbokacĩte na kũrĩa wĩtĩkio waku ũrorete wĩtĩkio witũ Ngai witũ nĩ mwambĩrĩria wa haha kĩanjĩrĩria-inĩ kau wĩ nako gũthiĩ na mbere nginya mũico Ngai nĩwe wĩ nako ndũkarore mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho okorwo nĩ ũkwenda gũtwarana na Ngai tũũra wĩtĩkĩtie kĩrĩa kĩingĩra ngoro-inĩ yaku tũũra ũmenyeire kĩrĩa kĩingĩra ngoro-inĩ yaku na Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agagũtiga Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agagũthengera nĩ agũtũrania hamwe nawe matukũ mothe ma muoyo waku. Ndenda gũkwĩra wega wa Ngai ũraikarania hamwe nawe wega wa Ngai ũratwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩenda kũnyita ũkorwo nĩ ũkwenda namba yakwa nĩ ngũkũhe namba yakwa na nĩgetha njoke hoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Namba yakwa ũngĩenda kwaranĩria na niĩ nĩ Bishop Nancy Rũnyĩrĩ. Namba yakwa nĩ 07 11 39 29 65 Kĩbũgũ 711 39 29 65. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ũngĩenda kũnyita no ũnyite. Ngai witũ arakũrathima Ngai witũ aragwĩka wega Ngai witũ aragũtũũria
ukiamukira uhotani waku na ndugacoka kuga wi muhote thiini wa gwitikia ukira witware tondu gwitikia ni kureka maundu na nikuo guguteithia andu aria maratura ihinda riri ria nduma ihinda-ini riri na mbara ndito ihinda-ini riri na mauru maingi gwitikia gwaku nikuo gugukuhitukia ihingo-ini ciothe iria ciothe ci mbere yaku ndenda kuhoya hamwe nawe na Ngai witu ni agukurathima reke tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nindagucokeria ngatho nindagutia ni tondu wa kiugo kia muthenya wa umuthi tondu watura ni kuri na hinya thiini wa gwitikia tondu Ibrahimu aretikirie Ngai witu uramutua muthingu na kumaucira iria uramwireire uratuika wa kumuhe tondu ni aragwitikirie na ithuĩ muthenya wa umuthi ni twarikia gwitikia ati Ngai witu ati ni utwendete na ni uturutĩire thogora na ni uratutwara kuraihu na ni uratuhe muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahora muthikiriria wakwa kuma umuthi Mwathani muturire wake ugaruruke kuma umuthi mbara ria nayo Mwathani Ngai witu muruirire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoro yake atuike ya gwitikia thiini wa ritwa ria Jesu na kiria giothe arenda kuma muthenya wa umuthi Baba witu ndakuhoya muhe thiini wa ritwa ria Jesu. We Ngai uturutaga gikuũ-ini ugatũra muoyo-ini kuma umuthi muthenya wa umuthi kiugo gĩkĩ muthikiriria wakwa aigua reke kimucenjie kimurute gikuũ-ini kimuthamie kimutware muoyo-ini atuike wa gutwarana nawe na guturania nawe ta ũrĩa ũtũraga atuike wa gutura atuike wa kwĩhanda nigetha akoraga maũndũ mothe me magĩrĩru uthondekete thiini wa ritwa ria Jesu. Akoraga maũndũ mothe me makinyanĩru umuthondekeire thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndacokia ngatho na ni ndagutĩĩa ni tondu wa muthikiriria wothe waigua mwĩke wega mũrathime rugamia mĩciĩ ĩyo Ngai rugamia mũndũ ũcio waku Ngai. Mwathani ndaria ihaka rĩaku ndaria thayũ waku Baba teithĩrĩria na maũndũ mothe ngoro-inĩ yake ni ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ rũrĩrĩre mbara mũhotanĩre Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakũnenehia ni ndagũtĩĩa ni ndakwĩhoka maũndũ mothe twaiga moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere menyete nĩ waigua na nĩ wahingia thiini wa Kristo Jesu. Ndetĩkia na ndacokia ngatho uga amen hau ũrĩ amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega amen amen.